sincere ari muthenya wa guthomithia muingi bata wa guthingatithia ikiro na utheru wa irio. Kaunti ya Meru irari na mathomo kuri arimi megie njira cia kwambatiria ikiro cia magetha mao. Tulikuwa nataka kujua madhara gani tunapata kwa ndawa ile tunatumia na vile tunaweza kujikinga na hata tukinge wale wafanyikazi wetu. Douglas Kagi uria ni murugamiriri ruhonge-ini rwa urimi thirikari-ini nene augite ni ugwati kuona irio nyingi ikiurira thoko-ini ona ire thabari-ini ya gutwarwo thoko. Oriri kuri na makaya ma ng'aragu bururi-ini. Oriti arimi mathingatithie ikiro cia utheru wa magetha mao na to maria maratwarwo thoko indi ona maria marario micii-ini. Vigumu mkulima kujua kitu gani na mudhuru. Kwa hivyo leo ilikuwa siku njema ya kujua aina ndawa tunaweza kutumia, vile tunaitumia na kinga ile tunaweza kufanya ili tufaindike. Hata vile dispose ili containers ya hiyo ndio ilikuwa ya muhimu zaidi. Ona gutuika kuri kambuni cia ndawa cia kuhuhiriria mimera irekwirwo gukiria githimi gia kemiko kiria kiiguithanirio, arimi ni marathingatwo kurumirira mitaratara na mawatho maria makoragwo ibandiko-ini cia ndawa cia mimera. Na kila muhusika wa usaji wa ndawa ana kipawa ya kueleza wakulima kitu gani inaendelea, wanaweza kutumia ndawa namna gani. Kuringana na ataramu hamwe na maria mathingithagia utheru wa irio ni utheri mukiruku wa ndawa cia mimera, uhehu kana urugari muingi thito-ini ona makumbi-ini ma irio na uguo gucungiriria ubuthu na igunyu, giko thoko-ini thito-ini ona makumbi-ini, giko makunia-ini, kireti-ini, mathanduku-ini ona kana ciondo-ini iria ciikiragwo irio igitwarwo thoko, giko ngari-ini na macini-ini kuria irio ihitukagira. Gerifo Tera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.